Yule we amenya niki giatumire Daudi mundu uyu gwitwo ni Samueli athi aithiria athi nyumba ya Jesse guitaniria maguta ai niki Daudi ataitagiririo nduki kiari ru ari wa meidi ai maheni maheni Ayuda mutaraga ndige ndaruga ndari ungi akaga hinga yaruga hero ungi rurwe ari wa meidi ore ni athiete Samueli ni aumite agathie ni athiete akirwo he kondo na ruta wira ria nguheire agicoka akirwo ndirerwo kwi ungi Jesse aregete biu gutiri ungi tondu ndaramwingira mathahu na Uria igiuka kiuga atiriri ni andu nako matingiko mbara-ini na ni njuke gwikenia ndikenirie riu ndiathire nyumba ndaingirire Daudi no amwita ni getha ingire nyumba tuike akirwa tiri na eritwa tiri we thi uri no ikenie uma wira kiuga na ni ndingitirika ngai wako ere atiri andu nako matingiko me wira na ingike okay horo ucio ratubundithia television ndo itai Kenya njoke haho ciana icio itiko cia nja ya kihiko nja ya kihiko ni njoe mutumia akugie nake mwana ugo tiguo tuwe kugia mwana na meidi ucio ni mwana wa nja yake asa utharia niki utharia ni kuoya mutumia wene na itiguo guo ugo ngithio wethe kaire thikiriria hau ni kiria hau ni muguthukanira thakame niki mugiuga nowe mutirakoma na mundu ngi nowe taruwe ngona kuthira maini yasa tuthire iria tuthire producer ria wiharia ti producer ni producer ni muikaria wa producer taruri uruga atia tungia mundu uria turi nawe ni thakame itu ni kuhutania itugo ndiroiga tondu nguria atiriri tondu we ungikorwo uhikitie atumia eri thakame ciao citirahutania ni thakame ya rume iragirio thakame ya rume okay ni matho maya ngai akiuga nduge akorwo ikira rume uguo thakame ya mundu rume ndegirwo kuhutania nayo uri ungi ni uguo kiu ni hau ni horiri kiu ni kio gitumi kia ndugatharie akiuga mundu ucio mutigire nia ni ikara mbere raini haria bara irureire muno na atigirwo ni akua uguo jani yo yakuire kwa gwikenia na mutumia wayo niwe uguo riri ngora atiriri na ni maundu macio bothe ngai ni aramenya tondu no yage gukua no riu atiriri ni getha Daudi atigwo na Bethsheba nigetha agaciara Sulaimani tondu menya ko jani ndo ndiakuire ri ni ndake aciarirwo Sulaimani angiakorirwo bado no wanja yake hiko ona no ko Nindakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega karibu sana guku gwitu njitagwo Simon K na muthenya wa umuthi ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Matu handu twitaga Kabati ngwiraga ni kuri Kabati ya Murang'a na ni kuri no ya Matu kundu twendetie broti muno na tauni ikurite na rate nene muno haha Kabati tauni by the way tha icio ngithie urie broti ria wendagirio 300,000 hindi ria tuokaga guku tha ici cirendio milioni 3 na mbeca uguo ngwiraga kundu guku ni kundu kwega gwa kuigithia nakuo tondu ni kundu kurakura na rate nene muno muthenya wa muthi ndina project ndakurehera turamita Kabati View tondu wi mugunda-ini ni urona Kabati neno ni phase 3 broti cidira kwenderia ciringi 150 na wagura cash na ni turakwenderia na installment wagura na installment ni 170 ukaigirira 150 balance ukariha na meri 6 mugunda uyu wi hakuhi na barabara ni njui ni urona ona ndugamite barabara-ini iyo ni nduthi ya hituka thitima ni ici ni ukuone ni producer kundu guku ni gwakitwo pio ndirona micii ithiururukeirie mugunda-ini uyu kwina micii mingi na ni hakuhi na town no kilomita 1 kuma town-ini ya Kabati wiheke muno guku ni kuria tutangathaga broti na muthenya umwe thutha wa thiku igiri
ugakora ni ciathira. So we karibu sana. For more information hurana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909. Ungenda guthie site guka site visit hurana beno ya thimu. Ungenda guka office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Mko karibu sana hapa kwa tayari. Asanteni sana. Karibuni sana muthenya wa umuthi. Na ni njitagwo Saimo K na twi haha na Mr. Rohio and Shoro Rusho Mwangi. Nikwaje twajia? Nini? Haya. Ndoe na nabia kweherera maiki yo. Karigyo nabia gwicusha uguo. Nguga igire. Nguga ndiko ni twajitie. Twambiriirie already twi online. Noro muthi uria twina ma producer maingi. Wakora producer omwe. Yule anake akire. Ucio no wagithugu. Muthi ni Saturday. Muthi ni Juma muthi. Andu matiukaga muno wira ona ni ndiuma njuke tigane we. Muthi ni mutiro. Ni mutiro. No ndungi no ndutiraga uhoro wa Ngai. Ndutiraga waku. Okay. Thank you. Karibu sana. Thank you. Umajoro. Umajoro. Asa. Tauma gukuiria. Okay. Okay. That's good. Yes. Nitwagiuka ha muthenya wa umuthi. No ndaigwire wa heo matuko ma gukuona no wanjire no ero ni ugukuona nduro waku. No ni acokire agithia agibithi nduro. Mundu ucio anjirite ni ngukuete ni athire kwi Ngai agibithi nduro. Akiuga ate? No ruko andu niyo makoragwo mena miturire itu ri. Njoragiro. Taru ai. Ona tange kinyire kuragwo ni ucio. Iyo kora kuite tene. Ndigiakinyeire heo ucio. Ungiakuite tene. Hemu ai. Mundu no uge ate no ukue Ngai atendete. Deuteronomy 32:39. Yuga Ngai niwe uragaga mundu. Ona ungikorwo ni mundu ungi wa kuhura na hau. Ni Ngai urendire. Yani ni Ngai ndakauma iguru okiako akori. Ni mundu atuma. Akiri yani gutiro ndungikika Ngai atoi. Gutiro ndumaga Ngai na thutha atia agathitoka tukimaka. Uguo mundu ndangihota gukuraga. Aza. We Ngai ni utari Ngai. No ginya Ngai ana access. No ngoma no akurage. Asa. Niguo. Saitani ukweneria kwenageria uthie haria ugukwira. Ti gukuraga. No taru njuri atirire taru mitino ino ringi wiguaga ya barabara ri kuigua ngari ni ragwire andu mara ucio no Ngai. Ni riu ni marikiria atiriri uria mwathi wa thi ndenda kumenya wikorwo wine yanite kuri we. Wine yanite mwena wa gukua ndenda kumenya. Okay. Ona tungitinda yani ni ona Ngai angikwenda kiria gikontrolaga aiyete gikontrolo uthi ona kawendete ate no ugukua. Ati ungikate yani ungirwa na kiria kiuraga yani kiria gikontrolaga thi uguo nigetha nyoneke ni ni ndiraria ona gikorwo ya audio. Asa igire vicio guo irugamite uguo andu ni kumenya thauti yo nini yani kiria kiuraga kiria siraha kiria Ngai ahuthagira gukontrol thi kurathima ka kuruma ona ngikorwo Ngai akwendete atia ugere mwena wa kirumi no gukuruma. Na riu Saitani ni oyo uguo nikio tweragia irumini uguo ri ona Ngai angikorwo akwendete atia ri ugere mwena wa gikuo no gukua tondu ni Saitani riu wa ku direct na ku riu tiga riu he andu ta riu kwa muhiano ungikorwo Ngai agwatugite tareke hene ngerekano no nigetha andu matigecirie ati ndirauga uguo uguo tondu niwe mundu agwiciria ati ndaiga uguo ati njuge na hau ni nie ti mwathani ati na hau ni nie kana njuge na hau ni nie ti mwathani. Simon korwo wamuritwo ni Ngai undu tuge we mutumia wa producer unige example no to uthakira uguo tutige nayo. Heana example of mutumia uria wi hari riu ri kuringana na uria Ngai arenda one andu agukuherithia urage producer kuringana uria ndigaro nyite wega na weta mutumia waku na amurage urage producer. That is so unfair. Amuria ki nigetha riri tonda tuge he mihito igite mbere yaku tariu no akorwo akuhitiire atiriri tariu uko wi mwanake na ugi atiriri ni ukagia mwana ugekona no na wiri thiini wa we ndamwihitwa rungihitia ucemani uguo we mutumia wa producer no producer akuvidia kue niki ndakiuraga mutumia handu wa producer no ninge ndarenda guturithia ngoro
ai Urona thari story yakwa yo riu ini tathi nguria no tiriri tikio tondu ari Daudi gwathire atia haha aciara Sulaimani tiri Suleimani aciarite kau kare gakui ka mbere gagikua riu ni ndu wa watho kau uguo no riri gakuire niki ni ndu wa watho atia gagiciarirwo urie muoyo uria ndakwite gaka iti haria uyu githaka riu akihenererio ati oke nigetha atuike gake akiaga kuingira nyumba we uria niki kiamuragire ndakwire mbara-ini ekiri gwathire uguo Daudi niona Bathsheba amuoya ni akoma nake akoma nake agianda Daudi aligwe gwika atia niguo oragithia uria atuma nauga auga uria inuke nigetha riri akorwo ni gukuniko akuniko eta gwakuniko na yo uria igiuka kiuga atiriri ni andu nako matingiko mbara-ini na ni njuke gwikenia ndiekenirie riu ndiathire nyumba ndaingirire Daudi ageno no amwita nigetha ingire nyumba atuike akirwa atiri na eritwa atiri we thi urie no wikenie uma wira kiuga na nie ndingitirika ngai wako ere atiri andu nako matingiko me wira na ingike kai karite hinda rigana atia kuria mbara-ini etigura andu mathia mbara na riu no twatige tuguthie tondu riu amenya koja we niwe wacoka ati athina okay akiuga ndangiteke no Daudi agicora riu akiandika marua akimunengera akinengera ucio riu akimwira gicoke mbara-ini rucio andika-ini marua-ini macio eriwe ndagathome akinengera munene wa matongoragia akiuga mundu ucio mutigire ni ikara mbere raini athie mbara haria mbara irureire muno na atigirwo ni akua uguo jani yo yakuire kwa gwikenia na mutumia wayo niwe uguo riri go kura tiriri na ne maundu macio bothe Ngai ni aramenya tano no yage gukua no riu atiriri nigetha Daudi atigwo na Bathsheba nigetha agaciara Sulaimani tondu menya ko jani no ndiakuire ri ndari ndakiaciarirwo Sulaimani angiakorirwo bado no wanja yake hiko ona no ko uria ndakiumire ringi no nyita riu abidi atia uguo Ngai ni wa meheire meciria ma kurega kadero igithonga kadero igithie uguo ndaho kadero igikua agibanga atia naho ore mothe ni make Ngai agicora uyu wehere nigetha Sulaimani aciarwo na ni Sulaimani aciarwo ni faturi ithui bado ithui tutagikuyu uguo riu tutingiriho tumite barabari-ini na riu Ngai ahuthirire njira yo niki tondu riu ri nithi ndangiethire munabii mwega murungiriru aturaga njira haria hatari njira na ethe mutumia mwega thingi tiga uguo aciare Sulaimani gwire ndu riki maundu ma mokite uguo mena thina uguo tondu atiriri Daudi ni aciaritwo no Daudi aciaritwo no mwana baba wa no etiriri ni baba wa Daudi ari Jesse baba wa ni Jesse ni uri wamenya niki giatumire Daudi mundu uyu gwitwo ni Samueli athi aithiria athi nyumba ya Jesse guitaniria maguta niki Daudi ataitagiririo nduki kiari okihie kiari ru ari wa meidi ai maheni maheni nda mutaraga ndigiraruga ndari ungi akaga Ngai arauga he ungi rurwe ari wa meidi uria ni athiete Samueli ni aumite agathie ni athiete akirwo kondu na ruta wira uria nguheire agicoka akirwo ndirerwo kwi ungi Jesse aregete biu gutiri ungi tondu ndaramwikira mathabu Daudi ari wa meidi urenda kuga riu no wega guciara nja ya kihigo kana ni urenda kuga ni wega kugeria maundu tondu wa riri ni kurakioneka ciarire ciaciarwo nja ya kihigo ri ndirathimo muno ndirathimo gukira iria aikorwo maya mangi mothe moka makerwo tinywe aigua me manoru aigua muri anene atigo guo me mbara-ini tigo guo already me mbara-ini no matiracagurwo no mecicagũrĩtwo cithiage mbara-inĩ already ni njagũre kuringana na ucuki mĩtĩ ũrĩa wahuthĩkaga nĩgetha andũ mathiĩ mbara-inĩ already mahĩtũkĩte yo no Ngai arona ti acio auga tete karĩ nĩ andũ manjiguo maugaga andũ maugaga atĩ tondũ karĩ kanini ti tondũ atĩ karĩ kanini arakĩrwo mwana ũkũ waku ciana ciaku nderwo mwana waku ũguo we mũtumia wa Jesse arĩ ũ
na ndari na mutumia ni atumia matigwetagwo muno no ru uyu oi ari wa ru mafuko mane merethagira ma Yahudi merethagira ucio uyu oi uyu ari wa meidi ti bible no yeretheire bible no tijaga ndingeria ndini waganu ucio heragwo mwana no ginya ma nditi alafu no na riri muci wa Jesse wajia kugwetwo hindi no Daudi athie kuthi gwethwo ona ni woikaine nduoikaine wamenyekire ni undu wake wa kire wa Daudi no Daudi ndarero aciarwo nu Jesse ariu akimanite ru naku kwe mbere ya Juda ari muthinjiri kana eno ni Timurawi ni jumu wa Juda ni wagwirirwo ni kimuti wa uciara Daudi na no Daudi uria githemba kiria aciarwo ndeuga ati na njira nguhi ni mwagithigiriria uguo ona hau no kuga ringi mundu agikahikia na by the way kana ni ciana nyingi iria cikagwo nacio ni cikoragwo ci more successful ni uguo nguri na yorenda kuga athia ndenda kuga atiriri wi muthuri hau ngikahikia mutumia ena mwana ri umenye mwana ucio no atuike wa gukahonokia mucio ucio waku ni kuri mahikagia atumia mena ciana makambia gwika ati makambia gucitenga riu na kimona kiria getagwo atia uyu giki kiathi gwethwo githiete kwi macokora gwatuika no giethirwo niguo giuke gibange uria andu aya ma etagwo atia ni Jefitha kanu Jefitha hena riri watoto tutithihe Sulaimani tondu ru harauga ndona lineage uria roka lineage tarora riri Sulaimani mwana wa ruru mugitara inyui mwana wa nja yake hiko wa mbere no rekendie twarie wega asa athuri asa rekendie kumuita nja yake hiko tondu nyumugaga uguo ni nyumuga nja yake hiko uriko twina u twina u ni dini akiri nyo yugaga ati mwana wa nja yake hiko mwana wa mbere wa Sulaimani uria riu ungitarwo no wa nja yake hiko ni werirwo ni oka no thamaki wa thayo ucio Menelik kana wina kiro Menelik tondu mwana wake ri akirihe Oboa mure wauge okire kuga ati babara muhura iboko cija na ni ndiri murithagia cia tungauru ucio ru akire ustaragwo fast born na nona taruona no kade ore yake hiko ine no ore roka ndenderio horo uyu ona Ibrahimu ya ciara mwana wa nja wake hikori jana icio ni irathimagwo muno we ici nicio itecaga iritu aitu na ugu ni jana icio ni ndogu biu we ukoraga ati jana yakite nyumba yo ya ngorofa ta 10 na ikaraga ika nicio ciendagia maguta idirana kayona he bururi uthere methe ta kiria tana guku Gulf horo ucio ratubundithia terucio ndo itaira Kenya be joke haho ciana icio itiko cia nja yake hiko nja yake hiko ni njoe mutumia akugie nake mwana ugo tiguo tuwe kugia mwana na meidi ucio ni mwana wa nja yake asa utharia niki utharia ni kuoya mutumia wene na itiguo guo ugo ngithio wethe kaire thikiriria ungioya riri taru wa maina irigo-ini rwaku kana ni yo irigo-ini rwa maina irigo-ini rwakwa nduri irigo-ini rwa maina irigo-ini rwa mundu irigo-ini rwa Ngai lakini maina iro ki irigo-ini rwakwa na ndukaheane example na wa maina we riu ukani ya maina tuheane example na riri tukuheana example nau tukuheana example na no tungigweta haha na tutikaigwe twina thina tuga tuheane example na andu aria matwirораgira tuheane example na Shelby awotige wavere Shelby ni mutumia wako koguo tuge ruinge tondu Shelby ni mutumia wako wai no njugire for example ningio ya Shelby ni no ugire oguo no amuruta ruirigo-ini rwaku nikuo gutharia ni rutharia rwa irigo ru no ru mundu utari ruirigo-ini ucio ru watharia ki aya uguo atia hau harauga atia ni mainyirekeire muno gukunja kwa ihinda inene miaka mingi no angikorwo nduri withingi nduri ruirigo-ini tiga uguo ti wikorwo nduri thingi ungikorwo nduri worio tondu worio tondu wanjagia riri wanjagia kuingira ruirigo-ini worio reke tuheane example na mundu ta Kate Jijo tondu murata wakwa ndari ruirigo-ini
Mũthuri wake nĩakuire. Ĩĩ. No angĩkorwo nĩ ũrĩtio nĩ mũndũ ũngĩ no rĩndĩ naingĩrĩte Ndorĩtio. Oi athĩa. Ndakwĩra ndorĩtio. Ĩĩ. Oh. Ũguo ndarĩ Ũcio ndarĩ rũirigo-inĩ. Okay. Ndanyita. Albaitho no anyita tũtige gũkorwo tarĩ itherũ. Ti itherũ. No anyita Ndanyita ũrĩa ũrauga. Taruri. Ĩrake rĩ. Taru ũngĩoya Shermithie. Niĩ nditharĩtie. No niĩ nake. No rĩu rĩ. Kũringana na Bibilia, kũringana kĩrora Jesu erethagĩra. No rĩu hau rĩ, hau nĩ very unfair tondũ wa rĩrĩ. Niĩ ndĩretĩkĩrio nĩkĩ? Inake mutumia. Inake mutumia. Ũretĩkĩrio kĩ? Inake mutumia. Ũretĩkĩrio kĩ kwanza? Nake kũrie. Inake mutumia rĩ. Angĩoyo nĩ mwanake ũtarĩ na mũndũ. Hau hena ũtharia. Ndũrĩ atĩrĩrĩ. Mwanake nĩ atharia rũirigo. Mwanake agĩtharia rũirigo rwa. Mwanake agĩrĩirwo gũkorwo rũirigo-inĩ basi. Ĩ mwanake. Mwanake rũirigo-inĩ rũrĩkũ? Ũguo rĩu no atharia. Mwanake rũirigo-inĩ rwa Ngai rwa rĩrĩ ndabatiĩ gũkoma na mũtumia wene. Na rĩu rĩ. Mũthoni wake agĩtharia. Mwanake nĩ atharia. Mehia magũcokerera ũ? Inyuĩ rĩ. No rĩu nona haha nĩ harabĩva mũndũrũme nĩ arabĩvwo. Ũrĩkũ? Tondũ wa rĩrĩ. Aikorwo niĩ ndathi na mũirĩtu ũrigo-inĩ ndĩ sawa rĩ. Tarũ ũngĩoya Shermithie mũbatiĩ gũkua nake. Agũtigei. No rĩu rĩ. Ndũhau nĩ ndabĩvwo kĩ. Tathikĩrĩria haha arabĩva rĩrĩ. Aikorwo niĩ ndoya mũirĩtu ũtarĩ mũhiku ndĩ sawa rĩ. Nĩ ũtaragwo nĩ kũigania wahikania. No nake mutumia oya mwanake ũtarĩ mũhiku. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ mũthuri mũndũrũme no aikie tu andũ erĩ no mũirĩtu ndangĩikio nĩ andũ erĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. No nĩ kũrĩ mũirĩtu wahikĩtio nĩ arũme anga atatũ. Rĩu ũcio nĩona rĩu hau nĩ kĩrĩa. Hau nĩ mũgũthukanĩra thakame. Nĩkĩ mũngiuga nowe mũtirakoma na mũndũ ũngĩ nowe. Tarũ ngona kũhũthĩra mabainĩ. Yaca tũhũthĩre ĩrĩa. Tũhũthĩre producer ũrĩa wĩ harĩa. Ti producer. Nĩ producer. Nĩ mũikaria wa producer. Tarũ rĩ, ũrauga atĩa? Tũngĩoya mũndũ ũrĩa tũrĩ nawe nĩ thakame itũ nĩ kũhutania. Nĩtiguo ndĩroiga. Tondũ ngũria atĩrĩrĩ, tondũ we ũngĩkorwo ũhikĩtie atumia erĩ thakame ciao citirahutania. Nĩ thakame ya arũme ĩragirio. Thakame ya arũme? Okay. Nĩ matho maya Ngai akiuga ndũgeke akorwo ekĩra arũme. Ũguo thakame ya mũndũrũme ndĩagĩrĩirwo kũhutania nayo ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũguo. Kĩu nĩ hau nĩho rĩrĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ndũgatharie. Okay. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Yahutania. Gayism. Gays for Jesus. Gay for Jesus. Na ngagwĩciria tene gũtiagĩrĩire maũndũ ma airĩtu gũkomania tondũ rĩrĩ hau mawatho-inĩ macio makĩheanwo hatakĩrĩ handũ herĩtwo airĩtu mũtikana. Ona kamakomanagia. Ĩni. Aca matikomanagia. Nĩkĩ mekaga? Aca nĩ ciara. Really? Magĩkomanagia nakĩ? Gũkĩrĩ na arũme nĩ kĩndũ marahũthĩra gũtirĩ kĩndũ kĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Nĩguo. Na kũmumunyana. Rĩu nĩ ũrũ no waganu ũyũ. Ndigua nyita. Hatirĩ handũ hatĩ thakame anga kĩ. No arũme hena kĩndũ. Twanjie show bani. Tondũ tũtirĩ tũrambia. Mwĩthayũ. Na nĩ arũme. No arũme nĩ thoni ma. Arũme. No ũhũthĩke nginya ĩno macini rĩu ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka ĩhore. Ĩni. Yakorwo ndĩraruta wĩra. Ĩno ĩrahũthanĩra. Nĩyo ĩrahũthĩka. Ĩno ĩrahũthĩka kũhũthanĩra. Yani we wahũthĩrwo nginya rĩu macini ĩrĩa ĩbatiĩ ũrĩa ũbatiĩ kũruta wĩra. Ĩhore ĩhutagio. Baithe andũ arĩa mathomithanagia moigaga atĩrĩrĩ reke hũthĩre andũ. Bado mũndũrũme nĩkĩonaga andũ aingĩ magĩtinda makauga atĩ he mũndũ ũngĩ anjia ũguo one ndaratiga kanyamũ karĩa gatindĩkaga ũguo hanini ũguo gakamĩinjia maĩ katũtige na ũhoro ũcio ntwarie atĩ mũndũrũme kanyamũ kau ũguo he ũndũ ũngĩikara akorwo he handũ karĩ rĩu toka kĩmĩnjirie mai he ũndũ Ngai ndũgĩkoragwo rĩ ũthiĩte spirit na kũu kwa kĩrĩa gwa kĩoro rĩu nĩkĩo mũndũ athũkaga. Rĩu ũgakoragwo warora njĩra ĩngĩ.
kamundu murume na ukuthuta tige to bitigera go riu we no ndu wega kwaragia maundu maya tondu ari na ithe ti bible ni mwiri wa mundu uria umbitwo na uria kuri ni uria nature niwe muhunjia to unjagia nake ndirathoma bible ini mai nake gwenda angigweta mai niki ni uria kihonokete ni agwe kwi bible aria gwe tukahia hamwe iria mbia gwetu ni kungikara riu ri maundu rona nurakiona uria maundu marathie haya ndaiguire ate he mugumo raguire no iguire ni ngora hinga bara na mugumo ucio kari ri kana ni umwe kana hindi andu maramenyire ni uraguire waguire ri nyire ndio kuma ndona wa muguo uguo mawago uguo gwiciria ni haria nginyagirwo ni mohoro na ruwa muno mohoro ta macio ni ngoro ndumeirwo ona itarorete ni ngoro ndumeirwo ni atiriri mugumo ri mugumo mugikuyu ni wahoyagira mugumo-ini mugumo wina relationship ingi o yothe na mundu riri umenya ru maundu maingi marjagia gikuyu-ini taru ri njuri atiriri taru tene kungia mugumo ngiagwire ni gwatuika kwina undu munene muno gwikika ona he mundu hi no gukue mundu niguo riu ni muno rikorwo rikiaciria utu kiria ituika ria uthamaki ituika ria uthamaki mugumo ngigwa ni taru ikigwite muno ni gwite muno na niki gikikite ni gwite muno ni kuonania ituika rira rigwikika ni tindagira ni andu magacoka ku understand mogoge atiriri uyu tweretheire uhoro uria riu ngoro riu mundu ngira riu maundu-ini mangi ni ituika ria uthamaki kuma uteti tuingire ungai nirio rigitumite migumo ino yothe ikorwo ikigwa na riu ri o twi hau uguo andu makanjia kuorotereria ng'ania atuike mwega ati ng'ania no atuhonokie kuorotereria ukiu ni kumuraga tau no wigue wa munyoro ndariho ucio ti murugamo wakwa ndauga no wigue wa munyoro ndariho no ndu wa kuorotererio thina okorwo murenda thie na mbere kumuorotereria muone kande kwe muone kana kana soke kiria uguo miti ya migumo ekoretwo ikigwa ri ni kuonania ituika ria uthamaki kuma uteti yani ni uthamaki wa gatano yani uthamaki wa kana tuingire wa gatano nigo koragwo kihariririo ngina kugwa na gukira ru taru no ugwe mugumo ni ugwa ne gukura no he mugumo ngigwa ona ucio ti gukura no ruwi hena migumo iri wadas he mugumo wa gwire ugiukira na he mugumo wanjirie kuhia kuma iguru na he mugumo bado wa gatatu wakurire mutharabaini uriku kanitha uguo ni kuga atia ruwi ri maundu mayu mehariria maituika ria uthamaki tume uteti-ini tuingire ungai-ini ati ukambiriria kuhia riu hau dini egu ni na uko kia githunguri mugumo akihire kuma iguru no me mugumo ni muti uria wikiraga riko mwaki ukahora kai ndungihia uguo na riu urahe uguo umanite na iguru ni we riu nitugieterera maundu macio mothe tuone uria riu agikorwo ukihana uguo riu ri na njire bado na ha ni gwenda bado ugitariria uhoro wi arume taimo riri ungioya tuge ungioya butumia ene ndikete ga tutige na uhoro ucio twarie turakitigana naguo niki ungioya mutumia ene kana mutumia aku akorwo ni arathiete uria kumbitwo hinya wa mundurume ungikora hinya ungi ni kuruta urutaga koguo wanjagia kugucia ni ugucagia na riu wagucia he tumikiho thukagia riu gakorwo ngirona riu muthi uyu nyimbo itinikaga na mundu akaina rwimbo nuthu kana rumwe no ndangeina ati nyimbo ithatu nyimbo ithatu na cinikaga ri riu ni uria maundu maria ni mitugo iria mwaneka yani ukorwo mitugo ni wikinya mawira maria wina mo ugikora riu wi haya serious na wika ati bado mundu ena kiria-ini akiura riu ucio na ni uguruki ucio ni uguruki gwika bado gwika uguo ucio ni uguruki na riri mundu abatie ukiura mundu ajakura by the way ni wega tondu ragwa atiri tuge mutumia waku onaga aikara thiku 4 iyo ni nomo yake
abatie guikara thahu thikũ mũgwanja thikũ ciothe onokorwo no waigĩrĩ thikũ mũgwanja onokorwo aikara thikũ ithatũ thikũ mũgwanja aikara thikũ ithano bata rĩrĩ rĩu thikũ ici arĩkia ndwagĩrĩirwo kuonana nake ona arĩkia thikũ mũgwanja itarĩ thiru nĩ ndatarĩrie ũguo tondũ kuga atĩ nĩ ũgũrũki ũcio wathorucio nĩ ũkũrema kuga nĩ ũgũrũki ndauga ndarĩrie wega nĩgetha wakorwo ĩho ũtige kuanjia gũkĩrĩra athoka no ũrathiritũhĩte we andũ no mũkũhota ti mũritũ ati mũritũ bate nĩ warũmia ũguo nyĩmbo nĩ ikainĩka kainĩka biũ serious rĩu ũkwenda gũthũkia mũtaratara ũcio winage rwĩmbo nuthu ũkwenda atĩa tiga ho hingi ũgathiĩ gũkũya ũgaitwo ũkauga reke ngatongoria rũciũ ndĩharĩirie wega nyambe nyue tũmaĩ twa ndimũ ũramaanisha atĩa nĩkuo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũkamba ũgathiĩ ũkanyua tũmaĩ twa ndimũ yani atĩrĩrĩ ũgathondeka mũmero nĩ ũratinia ndungu ta cacia ndikwenda gũcacia tondũ ũhoro nĩ wa andũ aingĩ ũhoro nĩ wa andũ aingĩ koguo yani ũhoro ũcio ũrauga tiguo ũroiga tiguo ndĩramaanisha ndĩramaanisha atĩrĩrĩ rĩu ndimũ-rĩ no akĩmenya no nginya ũgĩthiĩ wetherere kĩrĩa ũguo ta he mũndũ ũrokĩte kũndehera kanyamũ kangĩ atĩ nĩ kaũkĩ gathondeka gwanga na kĩ na njĩra gaka wanyua gaka nome nĩ gwathũkire nĩ gwathũkire tondũ ũngĩenda kĩndũ kĩendie ũkĩendie wega biũ gĩtanie na maũndũ macio by the way nĩguo ngiuga atĩ gĩkĩ nĩkĩrateithia andũ nĩguo mwenyaga andũ mena thĩna biũ ndakwĩrereke andũ nona thaa icio ũngĩambĩrĩria biacara ya kwendia indo icio kana twambie tũthondeke na mĩtĩ na kĩrĩa aca tũbatiĩ andũ macoke kwĩ Ngai macoka kwĩ Ngai o irio ici tũrĩaga nĩ cigũthiĩ igũcothondeke nĩ nginya ona irio nĩ ciarehire mathĩna macio tondũ rĩu ũngĩkora indo nyingĩ andũ mararĩa thikũ ici-rĩ na nĩ ndĩrekire mathabu mũno ndĩrona atĩrĩrĩ ona tũkĩaragia-rĩ kana tũkĩaragĩria andũ-rĩ no makũndũ mamenye mũrĩre ta rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ tuge rũcinĩ nyuire cai cukari na mũgate nĩguo hau he kĩndũ ndarĩa kĩngĩthondeka mwĩrĩ wakwa ranji ndĩe ngima na magũkũ maya mendagio niĩ ndĩire kĩrĩa mũkimo na kahũa rĩu ũrona wĩ sawa ndĩraheana example kana ndĩe cabaci na magũkũ nĩwe ngũkũ ĩyo ndĩronire ĩkũraga na mweri na nuthu ĩyo nĩ yake ĩyo ta imagine ũrĩaga ĩyo ndĩrathire handũ ndĩramaka na ndĩrarigwo atĩ ũrĩaga ĩyo nĩ ndĩaga nĩkĩ ngũkũ ya kĩenyenji ya mweri na nuthu-rĩ ona nĩ ĩtigĩte gũkomererio no ĩrauga mio nĩ thĩ toka nakomererio nĩ nyina no karauga mio nĩwe ngũkũ ya icio ya mweri ũmwe na nuthu nĩcio tũrĩaga nĩguo nĩyo warĩa cabaci na ngũkũ ĩyo nĩguo hau he kĩndũ gĩa gũteithia mwĩrĩ ta kũnyua thumu na kĩrĩa na ngano na watanuka ngano he kĩndũ gĩa gũteithia mwĩrĩ hau hwainĩ-rĩ mũndũ ũcio gakĩgeria mũno karĩa ngima na tũnyeni na nyama na that is the order of the day rũciũ akanyua cai na pancake he kĩndũ kĩa mũteithia atĩ nĩ acenjania breakfast nĩkĩo ikara tũmagarĩte ũguo kora thaka na nĩkĩo ũrakenda gũkora rĩrĩ ũkora rĩu mũndũ ena nda no kũ gũtirĩ kĩndũ ĩni nĩ ũndũ wa kũrĩa indo ici cigucagio nda no gũkũ warora gũkũ ũguo ndarĩ ona tũhĩnjĩte kũhĩnja by the way reke ngwĩre angĩkorwo rĩu he indo nĩ nda yumagĩra no ti gũkũ ũngĩ kumĩre nĩ gatakaraumĩra mũndũ ũcio ndarĩ hinya acoke auma gwake-rĩ tuge Ngai nĩ amũrathimĩte na gakari okorwo nĩ taniĩ gũka njikare haha nginya hwainĩ njoke njoe gakari nginya nyũmba njikare thĩ ngome muonju ngokĩra o rũciũ arabu ona gũtangĩgĩthiĩ yani kilomita iria twathiaga gũtangĩgĩthiĩ rĩu rakiuga ũguo na niĩ tũrathire handũ mũgũnda ndĩrambata karĩma ngĩrĩkia ndĩrahũmaga ta nyoni nginya ndĩrarigwo ona andũ arĩa tũrarĩ nao ndĩrameraga niĩ ndambatagia thara kuma kũndũ ta kũrĩa thĩ ngambatia na ngacokera no thaa ici ndingĩhota thaa ici ũguo ndũngĩrwo wambate ũguo wĩ wiki ndĩika nĩ ndĩraremwo ũnyitĩte thimũ peke yake ndĩraigua ona ndingĩhota kwambata ngĩaragia ngũkũrĩra ndĩ handũ
andu ni kwa bata nginya ndagiconokire mundu ahurire kije niki urahuma huma uguo kari kiureka ngimwira ndigukuhurira uganiki ndu nake no agetirie riu ri ona mirire ria ikuo ri na he andu raritio horo wa migunda ndirona hindi ria undu ucio gakinyanira akorwo ni ugakinyanira ri andu ni magateithika na njira nene muno tondu riri basic need ni gathira ni gakorwo riri nduri ni ti thina wa basic need iyo ngirwa nayo ugu na riu ni yo ngai ni we thina ni atia ngai aruaga ni yo ngai aruaga nayo ya mbere tungirema igora nyita koguo tungimuthikira iyo ni yo agicokia riu ri thiini wa horo wa muthi njuge atiriri hita njugaga ati ngaira mundu ati no urie kiuria ni tukorwo no yani he horo ria fatie kwambirira no fatie kurigia ni gukorwo no horo muingi ono mundu agakorwo atiriri ungigweta andu aingi metagirira kuhingika mundu ikaraga etereire kuhingika ni kuhingika no he ciuria nyingi muno ingiurio ni ciuria muno ingicokio tondu menye uhoro uyu riria tukuheana wigi uthamaki wa thayu na uhoro wigi gucokia andu kwi ngai ni tukorwo tukuite anja nyingi muno cia ngai iria andu maturaga meyuragia mageciragia ati ciuria icio igoka gucokio ni ngai ni tukorwo tukiheana uhoro nigetha tucokie ciuria iria ciothe andu makoragwo makiuria ciothe na riria gucokia ciuria icio kana riria waheana anja cia maundu macio mothe andu ni confirmaga ngai ni wama na kihoto ni ithu turite no rugiaga kuhe uhoro wa ma ni wonaga ta ngai egathina kana uhoro wa ngai to wi gathina ru undu ria munene ni atiriri tondu ni tukoretwo tukiarangia maundu maingi muno he muthuri twiriga kugweta wa Benjamin na ya twagwetaga tukauga Bible ni riciugo igiri ni twagwetire taru kwa ntwagwetire Paulo na ni ukuona mundu agigukirira taru kwa muhiano utibati gukorwo kwina mukuri no Paulo weho tondu bati kwihumbira mutwe okay ni kirite undu ucio na kingi muno ni kikoraga kwi kanitha ngina mundu atekera helmet ya nduthi wagirwo gutwarithia uguo ugatwarithia uguo ndi ati tondu ndubati gukorwo be maundu-ini ma ni atirauga ati ni athia kihoya ngai na bara kiona riri kwina andu mangikira kipu bado na kwi mundu ukorwo na kipu akaruta kihoya kuria undu ucio ni ugayunikitie andu wega riu ri turi hau ri ni kwenda kuuga undu uyu Simon gikorwo ni ugwitikira Paulo uregaga yangi yothe ya okorwo andu matiri manyita uguo you just ignore aya yani uregaga atumo the ngai koguo umuthi uyu ingikorwo yani ndumitwo ni ngai umuthi ndungijitikira angikorwo ni witikite Paulo ero nyite wega niki atia tondu Paulo no amwanya no horo wake no amwanya koguo nini guikara haha njuge uria Musa oigire Samuel akiuga njuge uria Ibrahimu augire kana erirwo njuge uria Isaya augire Jeremia niki gigutuma andu makorwo na bara nani ni tondu he mundu menake muhuko uria wi nake ndungitikira yangi ndikana wanyita yani ukorwo wi nake ndungihota kwamukira mundu utumitwo ni ngai ni hinya ni hinya na njira iriku ungithoma ndigi kana ikoragwo muthoma ibukuri ni ibukuri iriku muthoma thiini wa Tito cigana ndiriko Tito Tito Timothy
Tio ni rikuruga. Timothy ati every scripture. Muthoma ku. Na Timothy cigana? Timothy 3:16. Yugaga atia? Tarora. Ngwire ni ririku? Kiria? Yugaga atia? Andiko riothe ri kiria? Andiko riothe atiri riekiriu ni kiria? Yugaga atia? Uhoro o wothe wandikitwo ni 3:16 niguo. Haya. Igiri wa keri. Ate cigana? Wa Timothy wa mbere. Timothy wa mbere. Timothy no amiona. Igiri. Timotheo. Igiri 16. 3:16. 3:16. Lugite atiriri. Na riri hatire nganja ati uhoro wa kwiyamurira Ngai ni hitho nene ma. Urathoma mbere ka keri? Wa mbere. Ndagwa wa keri. O wa keri. Wa keri 3:16. Wa keri 3:16. 16. Rĩu atiriri. Uhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Uhoro ki? O wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Maandĩko-inĩ marĩkũ? Ndiũĩ. Ndio amaanishaga andĩkaga ndigwĩciria akĩandĩka ũguo we make nĩ maandĩko. Ndio kanyita tondũ nĩ hĩndĩ arandĩka. We ti hĩndĩ arandĩka. We nĩ hĩndĩ arandĩka. Agakiuga uhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, that means nĩ ũrĩa we before we. Kati ũrĩa wandĩkĩtwo already kana nĩ ũrĩa tũrandĩka. Nĩ ũrĩa wandĩkĩtwo. Nĩ ũmũthĩ wahota gũthoma ũguo wĩciragia rĩu nĩ ũrĩa we Biblia-inĩ. Tarĩu New Testament ĩkĩri first scripture ĩrĩa yaribaga Old Testament. Tondũ already nĩ gũtirĩ ya kũriba. Ati ugia ati uhoro ya mwandike waje kuga ni New Testament yasa. Tondũ already ndiriho. Ni hindi irabangwo ria kwandi, yani ni hindi iracokanĩrĩrio. Nĩ ndi maũndũ mamwe mathi magicokanĩrĩrio. Already ria njokanĩrĩrie na igetwo maandĩko yari udi. Uhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ tuthi na mbere. Uhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana na wa kũmenyithia andũ ũru wao. Na wa kũmakania o na wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu. Nĩgetha mũndũ wa Ngai atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra na aikarage athagathagĩtwo kũna nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega. Tathomera thĩinĩ wa Hebrews. Thomera Hebrania 8:8. Rĩuga atĩrĩrĩ. Na ha ũhoro wa Alawii-rĩ nĩ andũ a gũkua marutagĩrwo gĩcunjĩ. Ndũrathoma wega kweri? Ĩni. Na ha ũhoro wa Alawii-rĩ nĩ andũ a nĩ gũkua. Ĩni marutagĩrwo gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. No ha ũhoro wa mũndũ ũcio wathoma Hebrania cigana? Hebrania 7. Mahadi wa kaigana? Wa 8. Haya. No ha ũhoro wa mũndũ ũcio-rĩ kĩrutagĩrwo ũrĩa woimbũrirwo ũhoro wake atĩ atũraga o muoyo. Ũguo no ta kuuga atĩrĩ atĩ onake Lawi ucio tagarũrania wĩkĩre 8:7. 8:7. Kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ-rĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩngĩakorirwo gĩtarĩ na ihĩtia. Atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩngĩakorirwo gĩtarĩ na ihĩtia. Gũtingĩacokire kũgĩa na bata wa kĩngĩ gĩa kerĩ. Thiĩ na mbere. Ĩndĩ Ngai
nä kuonania ihätia rĩao akamera ũũ atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka ũguo nĩguo mwathani oiga. Koguo atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩa mbere kĩarĩ na mahĩtia ĩni kũringana na ibuku rĩu, na rĩu angĩkorwo kĩarĩ na mahĩtia ĩ nĩ rĩandĩko rĩrĩ rĩkugĩte kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩeheririo, yani nĩ tũrĩ onakĩo kana tũtirĩ nakĩo kĩha Bible-inĩ. Na rĩu rĩandĩko rĩrĩ rĩkugĩte maũndũ mothe mena bata ĩ maandĩko mothe mena bata atĩ hau rĩu hena contradiction. Na rĩu tũngiuga kĩrĩkanĩro kĩa mbere kĩna mahĩtia ĩ nĩ kuga atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũnyita ũhoro ũcio awĩkĩre ngoro ĩ he maũndũ arĩthomagĩrwo akamaigino. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ ndiuga inyanya 13 tathoma yo 13 takinya 13 nginya 13 thiĩ na mbere 13 nginya 13 mũhari wa 13 thome mũhari wa 13 ũrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ agweta kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ nĩ gũtua atuire kĩrĩa kĩa mbere gĩkũrũ, nakĩo kĩndũ o kĩrĩa kĩrakũra na gĩgatuĩka gĩa tene nĩ gĩkĩrĩ kũbuĩria o biũ. Nĩ gĩkirie kana nĩ gĩkirie gũbuĩria o biũ. Koguo atĩrĩrĩ angĩkorwo twanyita ũhoro ũcio ĩ twanyita ũhoro ũcio ĩ nĩguo nĩ tũkũ approve nĩ kuona ta ndũmĩrĩri yothe Old Testament tũngĩmenyita. Koguo atĩrĩrĩ we Simon ũngĩũka no ũhoro ũcio ũrĩa wandĩkĩtwo Old Testament-inĩ nĩ ũrona ta andũ mangĩkũiyũkia. Mũndũ ũthomete handũ hau ndangĩnjiũkia. Koguo ta rĩu ũngĩkorwo kwĩhumbĩra gwaku mũtwe nĩ wĩkĩ Old Testament ko nĩkĩo rĩu andũ no mone akũri nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Iraruta no igua ũkũruta njikare ũguo njũĩ no ndĩrenda kũrinyite ndĩranyita atĩ mũthĩ ũyũ mũtuge mũkũrinũ akĩonwo mũtuge akĩhũthĩra mũkũrinũ nĩ ekuona tarĩ old version no nĩkĩ kĩratũma ona ũguo nĩ tondũ we arahũthĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtuĩkĩte nĩ gĩbuĩrĩirie na kĩarĩ na mahĩtia. Koguo we ũgĩbuata ũguo koneka wĩkĩ wĩ mũndũ mũkĩgu mũno kana wĩ mũndũ wĩna mahĩtia. Koguo atĩrĩrĩ ũgũcoka ngaigua andũ makiuga tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩa anabii na atũmwo. Katigua very very true. No anabii aya kĩrĩkanĩro kĩao nĩ gĩbuĩrĩtie. Okay. Wathomera mũndũ ũyũ rauga atĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩa anabii na atũmwo wamũthomera Isaya akarega mũndũ ũcio handĩtwo gĩtina-inĩ kĩa anabii. Aca no nĩ kuga aroiga handĩtwo gĩtina-inĩ kĩa anabii na atũmwo. Mũndũ nĩ augaga wega atĩrĩrĩ ahandĩtwo gĩtina-inĩ gĩa Paũlũ tondũ mũndũ wothe mũhande gĩtina-inĩ kĩu ndangĩiguithania na maandĩko mangĩ. Reke ngwĩre nĩ ũhingo ũhũthĩkaga ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa ndoka gũthoma he mũndũ ũngĩigua oke agũkĩrĩre ta rĩu tũngĩrehe mũhunjia fulani ekuga Biblia ĩno yothe nĩ njega nĩguo ekuga kĩ nĩ njega ndũkarute rĩandĩko na yani Biblia ndũbatiĩ kũruta rĩandĩko na rĩmwe kũrĩeheria katiguo gũthiaga. No oho ndĩmũthomere Isaya oge maũndũ mau nĩ marĩa mathirire mũndũ ũcio arabuata Biblia yothe. Aca arabuata nuthu. Mũndũ ũcio ndĩmũthomere Jeremia auge o ũguo. Mũndũ ndĩmũthomere Samueli auge o ũguo. Mũndũ njoke ndĩmũthomere Jesũ oige he mũndũ anjĩrie atĩrĩrĩ maũndũ ma Jesũ injiri yanjĩirie ibuku rĩa atũmwo atĩ injiri ya Jesũ bado arĩtie na kĩgeri kĩa ũhoro ũrĩa mũthiru. Koguo mũndũ ũcio ndũngĩmũmakia kũmũthomera Mathayo
by the he mundu wiho bari the toikarite nake haha thi ngithi gumuthomera mathayo akiuga yandikitwo no horore wahitukire aragia kiudi aragia ngai koguo oi mundu ucio ndungimukania na mathayo bado ndungimukania angikorwo ni kuuga oguo oi uthomere mundu mathayo Luka Johana Mariko arege muthomere Maraki Isaya arege no mundu uyu ui ndarete ndangitumura kanuge ndu ucio tiega amaigite hau muhohio no amahuthire ta ticio angienda ari aigua hatira mubeba eri angiona handu hena faida yake ni ekuhuthira kumrehe mufix hau tondu atiriri yes ni ndarega atiriri tutikahuthire hana na ndiroiga hatharani tutikahuthire no mundu ndaroiga eri hujire mana tuhunjiria matiroiga hana tutikahuthira no matihuthagira ni ukora mundu taru mafuku maya mahusikiete kana magwetete Paulo reke na njugi oguo rige tondu andu macokaga gutaurira undu ungi mafuku maria magwetete muthuri ucio ni kuma tumugina Hebrania baria mahusikite na injiri yake atumugira ki Hebrania bo ni mafuku na 14 kana maigana ni maigana kido 13 Matthew Mark Luke John Manyita Jude Revelation na riri mau ni mana gucoka tutare mama ritu ni kuheria tondu turaheria maria maige James Peter John James Peter ni eri John Jude na ri Revelation mboi maigana 12 giru koguo manana kuongerera maria ni 12 utaheto 27 uguo make ni 30 14 15 13 15 ni 14 15 minus 27 ni 12 aya ni 15 ni mathabu dagire muthuri abotige tuma 15 akiri guo Roma Corinthian Galatia Ephesians Philippians Colossae Thessalonike Timothy Titus na Hebrew na Acts tone akihutia tu 14 plus 13 sigana ni 27 na ni bana batu gani gana tugweta ni 12 na niki ba fuko ni abotige James etiri abusho niki ndokire ketoro taroriri ai fuko kama fuko mara jihate ya muthuri uyu ni agutuhe uhoro muthuri uyu ni mwega ti muru Jakubu ndajitie Jakubu James Fiteri Johana 3 uratara mafuku mariko Jude na kugulirio uratara mariko ngwire kuma Act ginya kiria kuma Act ginya ki ginya Hebrew kuma Act ginya Hebrew ri Act ni tia tomo 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 mafuku 15 Maria hutetie 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 mafuku maria hutetie 15 riria ugwitikira wetikira mafuku maya 15 maria ahutetio ukorwo ureganite na mafuku 51 maria me Bibilia-ini no coko karegana na maria mangi mothe marutirwo Bibilia-ini mothe korwo ureganite namo no ni ukuigua mundu ucio uri ureganite na macio mangi mothe ni uragukuotira ndiko kilo ria ndiko ribata na kilo ria ndiko riekirwo ni Ngai ngoro-ini wa mwandiki ni kuigua niguo ni kuigua mundu ucio agiguthomera uguo no uhoro ria fuatite ubicitwo thiini wa mabuku 15 tondu ungimuthomera kuguririo ndegwitikira ungithomera James ndegwitikira ni atia gwathire
umuthi ati nguguthomera riandiko riko riu hane tari yakwa tari kwa muhiano ngwire atiriri nguthomera ibuku ria Jakubu nirio James nguthomera James ngwire ati urabatara ciiko njega nigetha utwike utaro wi muthingu kwira ni maheni riu waje ini nyone we hingite urutite ukurite ritho rugo ngurire ritho uguo uraguthuka ibuku ria Roma taru James tari ndoka nario ndigara nona yani he undu utaithiranaga tondu bado atiriri nie ungithomera riandiko riu uguo ni bati kuyuria atiriri mundu gwathi ati athomera Biblia-ini na ni no Biblia ngumuthomagira afinga atia no thina ucio tucoka akukuithi no thina ucio kuithagio muthomi akero ne utara understand inema thina ucio kuithagio muthomi turi njira uga wega atiriri ungihota gucoka miaka igana ona thutha itaritie kurare na kanitha ngiri niguo kanitha icio ndiragayanitie he kira cigayanitie no tondu ithuire mwaniriri ti mumioni yani uthuire mumianiriri gukira mumioni umuthi giuka kumurika thina ucio nikio ngoneka tari ndina thina no rindi atiriri thina ni mumiru already ngano na thawani ni ciakuranire already thina ni mumiru atiriri he kindu gitumite mugayukane niguo umuthi twina muhunjia uroigo uu no yungi akoigo uu maroiga niki tofauti no gutiri urarugama ati ni ndumitwo ni saitani othe matumitwo ni Ngai riu thina ucio niguo ukaga kumurikwo ni revival nigetha uthamaki wa Ngai ukorwo ukihanda niguo no riu ndigwiciria ati mugikorwo tuge hena muhunjia utari mukuri na muhunjia mukurino ngioka igioka muthi uyu ndwike ni ngumaiguithania no he mundu either ekire kana arute ugiarute uyu agi tuge uyu wa gwikira wako tuge uyu atekirite agitwika ni gwikira niguo nata tugukorwo twi thayo ini aca mundu ucio no yanyende ndagikwenda no ri mundu uyu ni arionaga atiriri ai ni hega ni na support nima no he gipenge ngukinya bado uyu akorwo niwe wi sawa oni orite andu aya bado ku thini wa maundu macio mothe andu aya kumarehe hamwe ni nguria thina muno niguo na ni gukorwo hena uhuthu njukirirwo koguo ni nguaga ki ni nguaga gukorwo andu mameretie maheni ngiuka kwaria ma already mundu uri urathikiriria already ni ahete kana ni hothete he maheni niguo ungihota kumugarura ni hinya yani ni ukuhota kuringana na hoti wa Ngai no ni ukuruta huthira wira murito na nikio ohoro cio wi ni tondu atiriri ikiuria iruta riu andu aria tungikorwo tugibundithania ni tubatie kwiyuria u andu aya angikorwo matiwe Jeremia no already nini ni ndira tirini ndi wa Ngai ka ndi wa saitani no uguo Jeremia ndari ratirini inema kwi mundu uga Jeremia no saitani no niki uguthomera mundu ibuku ria Jeremia arege tondu hena andu hangi haramukania uthikirie Jeremia no hatiumburite wega atiriri Jeremia ni mukora koguo mundu ndahotete gutigana na Jeremia complete ariona Jeremia no ndamubuataga ucio niguo thina ngana nyitharire twina guo na nikio muthi uyu ni tondu kirikaniro kiu gikuru giatwikire ni giafuiria nikio kiarathite uhoro wigie uthamaki wa thayo na tondu gitifuatagwo nikio umuthi uyu riria turokire kuheana uhoro wigie uthamaki turakorire already ahunjia maheanite uhoro makarikia
maheanĩte ũhoro makanoga no matirĩ magweta ũhoro ũcio na tondũ matirĩ magweta acirika ao mamoria mekuga atĩa mau nĩ matũhũ hatirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ tondũ ũheanĩte ũhoro ũkaheana ũhoro ũgakorwo nĩ ũrĩkirie kũheana ũhoro koguo ndũngĩtĩkĩra kũiyũkia yani ndũngĩtĩkĩra kuga ũhoro ũcio wĩho nĩ tondũ already we ndũkoretwo ũkĩwaria alafu ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ũgoka ũkarutwo mande nĩ ũndũ ũrĩa ũkamakia hunjia nĩ ũrĩkũ ũhoro ndũroka kwario na gavasi ka Biblia ũroka kwario na Biblia yari tũrauma Isaya Jeremia tukauma ũguo tukauma Musa tukauma ku Jesu we mwenyewe tukathiĩ kũguũrĩrio ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ ũrahutia Biblia yothe na tiga ũguo nĩ ũhutĩtio nginya nĩ mabuku maya 15 nĩ mũhutie no ũhutĩtio nĩ ũthamaki yani mabuku maya 15 marĩa mabuatagwo mabuku macio mahutĩtie yani marĩtie ũhoro ũcio makĩũbinga koguo ũndũ ũcio ũkahana rĩu no wakora andũ gabura tondũ rĩu maandĩko marĩa mathomagwo nĩ marimitĩte ngwĩre ũndũ ũngĩ Biblia nĩ ngũrũ Biblia ĩciaragwo yani tũciaragwo tũkamĩkora ĩtiguo kwanja ĩno ya Gĩkũyũ ithuĩ twĩna ĩno ya Gĩkũyũ nĩ kũringana ĩno rĩu ĩno tũciarĩtwo tũkamĩkora nĩguo tondũ 1965 tũciarĩtwo tũkamĩkora nĩguo no he kĩndũ kwĩ Biblia ĩno ũmũthĩ he maandĩko ngĩthomerwo thitũke nĩkĩ gũthia na mbere rĩrĩa ũgũthoma kana rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũbuataga mabuku maya 15 ndĩwĩte tama ũrĩa andũ mawĩtaga nĩ ũkoragwo nĩ he kĩndũ gĩkũhumbagĩra ikũhumbagĩra tarĩ ũrimũ yani ũgakorwo atĩrĩrĩ ti ta wĩna hakiri nĩkĩ ndĩrenda kuuga atĩ wĩ mũrũmĩrĩri wa mabuku 15 nĩ ũkora maũndũ merĩ marauga merĩ tofauti thĩinĩ waho na wĩ sawa fiu ngina mũgĩi wa wa mathabu tondũ mũndũ ũcio ndabatiĩ gũkorwo na maũndũ macio ũgakora nĩguo yani ũgakora hau agĩgũthomera macio merĩ na ndarona mena thĩna ndĩgona nyita ũgakora rĩrĩ hena ũndũ kũrĩrĩa rĩu na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kĩndũ kĩu gĩgũkunĩkaga gĩgatũma ndũgatambũre ndungata ci mũndũ wothe ũngĩtũmwo nĩ Ngai wa ma ndũngĩmũtambũra yani ndũrona yani we ũronaga nĩ wa Saitani tarĩu mabuku ma 15 macio nĩ maheaga wĩra mũritũ kwerethera andũ tondũ andũ mambaga kuona appearance kana kwaria ngina gwakwa mona kanda ĩno nĩ ya Saitani mũndũ ararwa na Ngai ndĩkora nyita nĩ matũmaga ũguo na mabuku 15 o macio nĩ matũmaga andũ matikarũmĩrĩre Jesu we mwenyewe Jesu nĩ wa Saitani Jesu kĩrĩkanĩro no gĩũka no kire gũkorwo okire kũnina kĩrĩa oka nakĩo nĩmo matũmaga thĩinĩ wa makanitha Jesu ndakarũmĩrĩrwo tondũ ũira wa Jesu ndarũmagĩrĩrwo nĩguo agĩkorwo ndigwĩciria ũrĩa Jesu angĩkorwo akĩrũmĩrĩrwo na nĩwe ũroiga atĩ wĩrĩtwo mũtikanatheria akiuga akauga mũtikanarore yani mũtikanerirĩrie akoiga atĩ ũngĩkorwo wĩna kĩheo kũrutĩra Ngai ũririkane kwĩ mũndũ mũtarĩ yani mũtaiguithanĩtie wambe mũthi mũiguane yani Jesu akarehe ũiguano mbere ya igongona nĩguo ũndũ ũcio rĩandĩko rĩu rĩriganĩte tu tũkoragwo twĩna kanitha ĩmwe
tondu tubatie kugayukana tubatie kuigirira uhoro metha-ini tumenye niki kiratuma turue niguo oho thiini wa Jesu neugite ati andu othe aria megukorwo mehokete Jesu makoragwo me kindu kimwe undu ucio wothe gutiri undu wiho koguo mabuku macio magakorwo atiriri umuthi uyu ugithie guthoma maundu ma Jesu wona atari Jesu hititie no kiu ni kioho maundu macio o maundu macio o mabuku macio ni matumaga atiriri ndukoragwo wi free mind atiriri no thikirie mundu wothe tariu riria ugukorwo wi watho-ini uthikagiria mundu o wothe nigetha ngina bado gietha njira uria ungimuteithia niguo tondu ni ndingihota guguteithia itaguthikiririe koguo wikoraga ni urathikiriria nginya murogi niguo na ni gukorwo wi maundu maingi riu ri mundu wa kurumira maundu macio ndathikagiriria ungi wa ni uka tuge ure turehe na mundu haha u nona uria gothe ndirerethera mawira ndaranyita yona ndaraigua we etereire ihinda riake rikinye arie niguo ndikoranyita no ni njikarite haha uguo ni ndirathikiriria every word aroiga nigetha aterea riri menye mundu uria ugaga uguo ingimuteithia atia thiini wa uhoro wa watho no gukora mundu ndarathikiriria koguo ni ukora atiriri niguo ukora mundu ni arakuria kiuria maita meri matatu niguo koguo ni tondu nduracokia uria angienda ndaraigua niguo mundu ucio yani mundu ucio ndarakuigua ona hanini no kiria kimuohete niki ni maandiko kindu kiria thomete maandiko mau mena spirit niguo ya gukorwo atiriri umuthi uyu muhunjia okaikara haha uguo thi ni ngiuga tuthome Jeremia ni tuthome Isaya maandiko maria mena ena mona ni mwathomaga no acaririe haria mari ndangihota yani no agugire no ngirire gugu arore yandiko riu riha yani ndiukaranyita yani no athire kurora yandiko riu riha yandiko riu ri yani yandiko riu guo na nowe maandiko mau nimo uthomaga niguo ni maku yani maandiko macio nimo huthagira muno no urorire haria makoragwo akigia karibu niki kina thina no riu ni undu wa kuga ati uhoro cio wi Jeremia uhoro cio wi hana ni ndirakuti yani ndirakuti andu tofauti uthoma Jeremia thoma Isaya riu koraga mundu ucio kumenya maandiko tikuo kumenya uhoro riu abidi riu arwe no uria ndireka niki yani ararua na uhoro ucio yani egwika uguo niki ni tondu ndangihota gwika uguo tondu already we ekioho-ini no uhoro ucio ni mugaruranie no guo ndirakwira uhoro ucio ni ugaruranitio ugatwika riri ugithoma uhoro wa watho niguo korwo wina gitambaya no ugithoma ure niguo korwo na gitambaya no already ni kugaruranie tondu riri ni ritira ri mundu uroka gubundithia watho na mundu uroka gubundithia uhoro wa ati grace ni ruko gukuti mabuku maingi ni ule gubundithia watho no riu gutwikaga uria niwe mukunike ati ndonaga mbere ta thoma ibuku ria Korinitho wa keri ithatu kwanjia 13 Akorintho wa keri ithatu kwambĩrĩria 13 na tutikaga reke nyambĩrĩrie 12 tukiri na kĩrĩgĩrĩro kĩu rĩ nĩ twaragia ũhoro kiumbũro o tũmĩrĩirie na tũtiĩkaga ta Musa
uria wehumbagira uthio na tama nigetha ciana cia Israeli itikae gucuthiriria cione ithiriro ria uhoro ucio wari wa kuninwo no riri meciria macio meciria cia Israeli ni kuritio maritirio tondu ri nginya umuthi hindi iria kirikaniro kiria gia tene giguthomwo tama ucio wikaraga o utaguritio gutekumenyeka ati ni uthengetio ni uhoro wa Kristo. Taruni ria nguka guthoma ni ona muhoro yo heanaga he andu moyi ati ni kuhinguka yani ni kuhinguka itari ndirahinguka nikiona mundu akirutira ati reke njuke ndimwire no atiriri akariga no atiriri no uhoro ucio ni ndiui turumetiriri ungithoma uhoro wa watho titama ugiaga ni kuhinguka uhinguka makiria ukamenya ngino ria rahenania riu tondu wathoma uhoro wa watho ni ukuhinguka umenya ria rahenania uria muhenania already agakorwo gukabite umenye mundu ucio ni akurita riu ni urenda yani uraheo mukana mbere ati ni ukurita tathi na mbere na riandiko riu ati yani uraheo mukana atiriri ni kurita ukurita ndigironyita riu muthako uyu urathie yani atiriri ungithoma watho uhingukaga kumenya handu hothe hena maheni niguo mundu wothe akikuhenia uwi mai ni ukui yani na njira ngui atiriri uwi mai uhingukaga kumenya ukorwo wi muhinguku kumenya mahenio mothe taru uwi ujei umiwi wega mundu akwire ati ndi ujei ni haha kimurika muizi ni gikira matawa matatu ni ukurigwo ni mundu ni ukurigwo ni ha kiu toro ni uwi ma riu ni kurigwo ni undu ndiramaanisha hau ni ha ni ukuona mundu ucio agiko tu kwini arakuhenia ndoyo uje kana akorwo ni kiria kirirwo riu ungimenya mai uhingukaga kumenya ngina maheni no ugwi maheni unyite wega uwi maheni ukoragwo wina kiururu ya gukorwo toima niguo manyita nikio ru niguo yani niguo ni hagaruranitio tathoma tuthi na mbere no na riri o nginya umuthi hingo ciothe maandiko ma Musa magithomwo maandiko mau ma Musa ngoro ciao ikoragwo ihumbeirwo ni tama yani wakorwo tiriri ru ndrona yani ndrona mbere tuthi na mbere na ni tama uriku tondu riria watho wa Musa uguthomwo ni umenyaga tiriri ubatie gwathwo ni Ngai he mitaratara iria Ngai aragwatha niguo ndubatie guikara free unyite wega niguo yani ndubatie kuika atiriri uri okuona riria watho wa Musa uguthomwo andu ni mataukagwo makamenya atiriri tutibatie gwika uria tuonaga tubatie gwika uria Ngai athanite yani ni utaukagwo clear ni horo ucio tuthi na mbere au kianda kauga atiriri no riri o riria mundu akagarurukira mwathani tama ucio no uthengio ati no riria wathie tuge kwi Jesu tama ucio gathengio niguo tondu riria riu ndaguthondeka atiriri mundu uria wi watho-ini wa Musa ndari mwathani-ini katigwa roiga niguo nake mwathani ri niwe roho naho haria roho wa mwathani ari niho hohoranagirwo ukombo na uthio na ithuothe turi na mothio matahumbeirwo ni kwenenia twenenagia utheri wa riri wa mwathani ta icicio tugakigaruragwo uria tuhana o nginya tukaya kugia na muhuanire ota wake tukiumaga hari riri umwe tugakinyagira uria ungi naguo uhoro ucio wikithagio ni mwathani o roho naigua ko atiriu ni tweherera uhoro wa mwiri no naigua atiriri uhoro ucio ni uguo ukoragwo na wiyathi uria utari wokombo that means atiriri hindi ria twatiga
gukorwo twi watho-ini ati niguo tukoragwo twina yani tukoragwo twina wiyathi yani mundu no eke uria ki ekwenda no ngikorwo wi watho-ini ndwikaga uria ukwenda we limited ndubatie kuma ngoro yaku thutha ati ni ndirona taru ndingirora nyone haha niho ngukenera buate ho niguo ndona haha ni ndirakenera batie kurora na Ngai niguo ni horo wa Ngai onoko ni ndirakena ni ndirahuthukia oko ni ndirahuthukia njike atia ugarure ndige naho niguo tondu tubatie guthie na njira iria Ngai athanite no ru atiriri ni haragia thina haho tondu ni twagororanirio na nikio umuthi uyu kihunjio kirotitaga kwiyatha na riria twatuika kwiyatha twiyathe no nginya hari ngi ndini nyingi niguo tondu umuthi uyu ndigwiciria taru kanitha irio thomaga andu ni mari my dress my choice atia koguo nona ruku nduri na wiyathi no ruwe kuria kwina my dress my choice ni kuo kwina wiyathi koguo uhoro wa Ngai kana uhoro wa ma wa Ngai niguo umaga mundu wiyathi yani ukoragwo riri ukoragwo ndureyatha we wetagirira yani uikaraga uguo weteire gwathwo ni Ngai niguo ndigora nyita wetagira gwathwo ni Ngai no riri mundu uria wikando na watho wa Ngai akoragwo e mwiyathi anikio rakora riri ni ukora umuthi uyu mundu ngi githuri kinja no ngigitire nja niguo no the ni ahonoku no the ni Jesu umwe tofauti irokira ha tofauti he mundu urumitie watho yani he mundu urumitie onoko ti watho mothe he mundu wi watho-ini ucio niguo oko ni uhoro wigie mwihumbire ni urafuata watho uria ubatie okoro ni uhoro wigie murire we ni urafuata watho uria utariĩ agiko ni ufuata watho uria utariĩ nduri mwiyathi ni unginya uri atiriri nyama ino ni yaki tondu nduri mwiyathi no mundu mwiyathi ndatindaga akiuria ciuria ati nyama ino ni andu nigukorite urite ndigora nyita he handu ndiraiguire muhunjia kiuga atiriri no andu ni ndiuka ni kuguruka ka ni ngoma ka ni shaitani ati ngurwe iria njuru ni ciagwire mai-ini no igua atiriri ngurwe yari nume ni nume mbere kuma mbere na nikio Jesu ariri a prefer ngurwe icio yani cikirio daimono tondu angikiria ruru-ini rwa mburi kana rwa ng'ombe actually ona kindu kiria gibatie kurio ti funda to tio niyo yagikuire Jesu ndiwe na menya atiriri funda ni kini no ru matiria mundu ndararia funda mundu ndararia ngui mundu ndagiria nyau ndagiria mundu no ungimuria atiriri gitumi tondu ngurwe ni wa mbere ni ithe ngurwe ndicokaga ithagumia ikakorwo disqualified maguru mayo mahana atia ndiri mahungu ni nja tu kuihungu no ndicokaga ithagumia ngurwe ni mahungu no ithagumia ni ho njui niguo uguo ri tondu funda niyo tari cieri nyamu iria mundu agirwo kuria ni nyamu icokagia ithagumia na igatukana no mundu ena no ahote ku support kuga kuria ngurwe ni wega no ngimuria atiriri na ifundo orega kuria niki angiruta reason iriku ndiagwire ruwi ndari na thina no ni kwenda atarenda yani andu makiuga atiriri ni ndirenda ni nitarenda uguo no arie he mundu wi atiriri ageciria ni gutugiria atugiria Ngai ni kwaga gwako kwihia ti undu wa watho ni kwenda itendaga he mundu wi kunjira uguo ni kwaga kwihia gwako ti watho ngoro gibuata ni kwenda itendaga yani ni kuona itona kiguni uguo mundu ucio angiona kiguni ni gwika mundu ucio na ni hau ni horu ndirariga guku na ni muhunjia ndirendete muno no hari kuria ngiri uguo ri ukiothie kuthira kigo ndirendete ni kuga azini ndirathikagiriria sermons ciake ndiramuthikagiriria muno TV-ini no riu rire ndiraiguire uguo ndirarigo atiriri mundu uyu auga atia we anyway no problem no ru ni atiriri no ru kira kiratuma ni tondu kirikano kira ni giafuiririe koguo mundu ageragia riri kwaria uhoro wigi na riu na New Testament guciria okay ni hau ni ho hokaga riri
mundu ucio roraga maandiko maria maramufitha akorwo haha ni urona ni haragufitha ri ukahuthira ho akorwo haha ni urona tondu ni wa mbere ri ni njugaga ndi haha data host no he maundu na ni mamwengeragia ko observe ukona atiriri ni kuri mundu ukuhura muno maundu ma Musa no na hangihetia hoke hau kaundu ga kumufitha we akoragwo atengereire ibuku riu ta kindu kingi ta thoma Deuteronomy cigana ona tazama Deuteronomy 40 ukaigua ni aguthomera na mendikinyite 40 bado na indo ni kuongera chapter tariu rakeni gutidangiaria muno he kanda ahuraga muno kiria mafuku macio makuru no ni ahunjagia horo wa magongona magongona nginya uhutie gikinya riri handu ati ni muthamaki uriko waringithirie mwana wake kiri-ini akihota na bara ndirarikana ni karugano kau gikinya hau ndonire ndumite mabuku-ini muthoma hana uigue mari bara-ini no hindi ria anyitire mwana wake akimuringithia ruthingo-ini agikua riu ria rigongona ngirigwo mundu ni ndugire ni ndukuhuraga maundu maya riu niguo hau ni ha mufiwa ni acoka kuria riu kona atiriri tariu ko muhiano we ni ndugo horo wa wigi mabuku 15 wigira gete jigwe handu ha favor tathoma igwe kiria tathoma igwire na nimo nguga ati mega no coke wigere tariu ungithigire video icio ciothe uguo tariu eto tiathoma Korinitho twathoma Korinitho uria kwagororanirio ati riu ugithoma Musa ni ukoragwo kunikitwo etiguo ni twathoma kuma riria twanjirie ni ndathoma ati ndiko riu positively ndaigu ndathoma ri positive tondu mundu ugaga ati Musa ti mwega acoka guthoma riko riake positive atia koguo mundu uraruga rugo na mundu ucio riu nona wakinya hau uguo niguo yani niguo kuguririo gwitaga mumaraya ni kugite mandiko makuru ti mega wacoka waririkana he handu mangi gubiva wa maguthukira we mumaraya tondu ni yani ni urataganiria ni roigo yani ni uraheana anja igiri riu ri itanariganirwo twi musimu-ini wa Passover niguo na njire andu Passover irabatie gukorwo ikianjia Friday thikiria Saturday hwaini Saturday riko ino umuthi Saturday hwaini no riu kurakorwo riri mweri ni wacereirwo muthenya umwe yani ti wacereirwo mweri ni gubatie gukontrol nikio twibatie kurora mweri no ta koguo kalenda iria ikoragwo ikihuthika kalenda ya tugere nyandike kalenda iyo riu igakorwo imbere na muthenya umwe tondu kalenda ni yathiagire ni yathongire mbere yo ndiatindire kirora ati tikana mweri ni umire ndiatindire kirora koguo tufatie kwanjia ati Passover tariki 15 hwaini tariki 15 irathomaga Sunday no riu tondu mweri ni wacereirwo guthoma irathoma tariki 15 irathoma Sunday riwa ria thua koguo ti Saturday riwa ria thua ni Sunday riwa ria thua koguo muthenya wa Monday muthenya wa Monday no ni muthenya wa high Sabbath uria mundu abatie gukunguira na ndubatie kuruta mawira ma nduire ni kuga atiriri ndubatie kuroka gatuka-ini no no urute maundu ma Ngai no ni witikiritio kuruga na kuria na gukunguira tariki yani tariki 15 Monday tugukorwo twina Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday na Saturday ibanyita koguo Saturday igakorwo bado high Sabbath ingi na koguo tugikinya Sunday iri ingi Fathaka igakorwo ithirite thiini wa ihinda riri ya Passover kwana hau thomithanio
ukerwo ati ndubatie kuria nyama no tiguo ubatie ona kuria hune nyama yo ni ubatie ko no kumirio no mirie ngi no hune urie yani urie haria ungikinya wirito urie haria ungikinya haria oko yani iguaga to ngeria kilo 2 okay wige atia urie na kindu kiria ubatie kweheranira nakio ni indo ciothe cina dawa ya kuibia mandathi mugate indo icio ciothe nicio citabatie kuhuthika na ndaria uhoro thiini wa uhoro wa watho ndikanjie gutumirwo ndiandiko ati uhingane yo dawa ya kuibia ndaria uhoro wa watho tutakinyite injiri-ini niguo thiini wa uhoro wa watho hindi ya muthenya ni giathi kiria kiugo andu moirwo mathi yani rio giathi gio kuri giathi gio kuri wathi kiria maundu maingi muno mekikaga na andu no ma expect undu o wothe no uhanike ndiwanyita yani anything okay ma expect anything na giathi kiu guo undu toriku maundu marahusika no horo wigi ituika okay maundu marahusika no horo wigi ituika anything between this time okay andu ma expect anything gutiru ndutangi yani gutiru ndutangi kika okay no yani uhoro wigi overturn uhoro wigi gukurumania yani kunino ya Easter ni itago ihinda ria Passover na ihinda riu noguo Ngai ekiraga kana ahakigishaga ni kuhorithia andu aingi kana ni gwikirithia andu angi muhuri wake andu makorwo ni macokio mwena wake okay o toria mafuku maingi muno maugite riu ri koguo ihinda riu gukiria andu magwithema ni horo wigi bikini no korwo ni horo wigi mithabibu no nginya ikorwo mirinde ikaridwo wega igatheruka igathira yeast nigetha ndigakorwo bado igikuria andu matikario andu matikario dubatie gukorwo gika uguo koguo andu mehanire na indo icio ngira ihinda riu rikorwo rigicoka thutha kiu ni giathi kiria Ngai athanite gutire maundu mangi mekiritwo baria tiga uhoro wigi dawa ya kuibia kwa ndagika ino andu hindi andu maracokaniririo undu ucio andu mabatie kuwikira micini yao o toria bathaka ire ya mbere ciana cia Isiraeli kiuma Misiri o mundu ahakire nyumba gwake thakame nigetha muraika wa gikuo oke akirugaga oke agararite ugu agithia kiuragaga andu a Misiri niguo giathi gigi bathaka gibatie kwanjia tariki 15 nginya 21 no ni gukoragwo kuma Isiraeli ni gukorwo na contradiction ya angi moigaga ubatie kwanjia tariki 14 nginya 21 icio thiko 8 angi makakorwo makiria mwiri muthenya wa 13 hwaini riu woka 14 wakinya 14 andu magakorwo makiria metha itagwo Passover migate riu tumiga mwiri uria wa mwathani magakorwo he andu ingi makorwo magika uguo no horo uria wiho ni ati na ni turirethera maundu macio tubatie gukorwo tugika uguo tugikungwira kuma 15 nginya 21 giathi kia migate itari mibie thiini wa thiko 7 okay koguo kiu ni kiuria gigukorwo tugikiuria na niki haha kanwa-ini koguo undu ucio ungikorwo yani ukirekererio guo andu ni megukorwo makinyita ihinda riria riba niguo ihinda riria ribatie koguo next week ni tugutariria horo ucio wega no riu ni ngo tugukorwo tu wega ni undu ni wa cana nigetha andu mamenye koguo kugatira na thina riu andu mamenye uguo kindu kiria giritio muno ni horo wigi dawa ya kuibia niguo tondu ni kiugo kia Ngai giathi gia kiugo kiria kia Ngai kiria utabatie gubabanua wairo ndukorage wero mutumia wene tigana nake ndurerwo ati no muhutie tu githuri tigana nake wothe niguo koguo namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757
njuge andũ matigwo na thayũ na magĩe na ihinda rĩega na bathaka njega na andũ maikare watho-inĩ wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai o ta ũrĩa Ngai ahĩtaga koiga o ta ũrĩa andũ atũraga muoyo no kiugo gĩa gũtũũra ũngĩhitha kiugo-inĩ ndũrabatara gũtinda ũkiuga ende kĩndũ nĩ ũrenda gũtũũra nĩ gũtũũra tondũ ũgũkorwo Ngai nĩ arehĩta nawe ũrĩa ũgũtũũra tondũ wikarĩte na kĩrĩa ehitaga gĩtũũre koguo andũ magĩe na ihinda rĩega nĩguo wona metĩkĩra gwathĩka. Thank you so much Rusho, God bless you so much. Ona inyuĩ eroreri itũ Ngai amũrathime mũno mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana.